Riri ni itomboya ria Undiri riria riri mwena wa Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, kuria mwaki uyu uthukangitie gicigo giki undumwe na kuraga nyoni iria ciikaraga kuo. Kulingana vyenye naona hakuna vyenye hii moshi ama hii moto inaweza zimika, kwa sababu hakuna njia yote yenye gari ya kuzima moto inaweza ingia hapa. Aikaria mwena uyu maihurite matukuya ni makumithitie na njira nene Arithia a mahiu aria kurerikana nio macungiriirie hathara eno hindi ya gucina nyeki mwena ucio. Na hindi ya macinire ni matuikire aguthukangia ecosystem kana uria nyamu ciikaraga thi ya nyamu yatuika yago, tondu guku ni kuri nyoni cirikagiria matumbi kuo, ni kuri kindu gitao marine life kana nyamu iria ciikaraga maai-ini, indo icio ciothe ni ituikire cia guthukangio. Aikari aya ni maiketi ihoya aria kuiriga itomboya riri niguo kugiririria hathara teno kuonekana undumwe na guthaitira maria maturigiceirie. Swamp ino niyo iheaga andu a Gikuyu maai, niyo iheaga andu a Nairobi maai gicunje o kiega. No nyende kuona thirikari kugerea Water Resource Authority makiiriga swamp ino, na to kuiriga tu mamigazette niguo tuike protected area. Itomboya riri nirio namba 2 hari itomboya riria inene gitaro-ini kia Afrika. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni Wang'ang'a.